Kiraniro gya thirikari ya kaunti ya Laikipia gya kwaura murigo onjoria aria maraturite monjorithitie ndoro-ini no riria kwaura riu gikirie gukinyanira thutha wa muthingi wa gwaka thoko njeru kwambiriria kwenjwo. Onjoria ya maraturite na makaya ma kuria makirwo thoko mari na matanya ati thoko ino yarika gwakwo ni kuhingura mieke miingaingi ya wonjoria makiuga aguri ingi ni marethemaga kuingira thoko-ini riria kwaura ni undu wa gicoro kia ndoro iria marauga irarehagwo ni kwaga mitaratara miega ya guthereria mai ma mbura. Tutietikagia kana wira uyu kana ntukarutirwo tutuire na mathina maingi muno gukorwo mai maraganite guku uguo twandagiria mboga citu mai-ini indo citu nyingi nginyagia aguri aitu aria maratuguragira ukona maginya matirenda guka gutugurira. Guku Laikipia ni tukoretwo na thoko ambaye thoko ekoretwo etari njega muno no muthenya wa muthi aririo kiambiriria giaku miaka ni turacokeria ngatho our MCA na our governor. Usaji huku wa mzuri kwa sababu unajua customer wako wanaingia kwa soko, kwa sababu wakifika huko wanakuta ni matope wako wanakuja. Tumekaa kwa matope miaka mingi zaidi ya 15 hivi, lakini leo tunaona ground break imekuwa mzuri na tunaamini kazi itafanyika mzuri. Gikoretwo kiri kiumia kia onjoria ya guthamia cienderio ciao niguo kuhe mweke wa kiuyu kwambiriria. Na ni thoko tukwenda ikorwo iri nene muno makiria niyo by the way ndireciria niyo ikorwo iri thoko iria nene thiini wa East Africa kuringana na nie na mitaratara iria turenda tondu thoko ino tumihete mbeca nyingi muno over 40 million na no tuguthie na mbere na twarikie no ino ni phase 1 ni tugucoka tuthie phase 2 iria tugaikorwo tugiaka nginya thoko ino ithie nginya na ngorofa nigetha nginya na kia mone wa kurutagira mawira. We are going to do the job for 120 days. That is the duration which we are given, 120 days, and the market is subdivided into 3. This is the first section which we are doing. We have the second section and the third section, which are all supposed to be in 120 days. Waki uyu ni gicunji gia gucokereria riri wa thoko itiganite kaunti-ini ya Laikipia itemini ria gucihe uthio mweru kuona wendia wa indo cia migunda-ini ukoragwo uroretwo iguru ni aikari amwe kuhingia mabata mao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi Wanyamu.